ati tuingire live tutiganite na Zebedi ruo ruria wangereirie ndingenda Zebedi kana mundu ungi agerere moko-ini maku mugererie ruo ruria wangereirie gutura unjitaga utuku ati tuingire live na gutire kindu ndirateithika kindu kiria ndateithikaga no sapa peke yake hakuna kitu ingine koguo tiga guko haha gutinda ukihenia andu ati niwe wandeithirie wacha kukuja kudanganya watu menyera kwaragia ma nigathe Ngai athi na mbere na gukwambararia menyera kwaragia horo uri uri wa ma na witigirage Ngai undu wa mbere witigire Ngai ugiuka kuingira life hao kagwetaga ritwa ria mundu ukahenagia andu ongopa Mungu sana tondu ihinda riaku nire gukinya nawe ubatari andu nigathi umenye atiriri ati mundu uyu ukakurira hati kwirithia akoragwo akiririthia ni uteithio akoragwo okite kuhoya yes gutire mundu ungiingira live ambie kwirithia ati maithori ma wana asa gutire mundu ungitikira gwicambithia tari ugo ndaheanire rugano rwakwa ri ureciria ni ingiate koro ndari sawa ri kana koro ni ingionete uteithio na kuita kuingira online ri ite ndingĩkĩte ũguo nĩgetha rĩtwa rĩakwa rĩtikanahunjia ati ona andũ manyona maigage ati ni ndio twatumire arugame ningefanya hivyo but sikufanya hivyo juu nilikuwa na shida nikakuja nikalilia watu wakanisikia